mundu kugia thina wa kana ga keri ta gucenjia muturire complications ingiumana hindi wage ya mwana wa mbere mundu wagitenda akiruta mundu ukoragwo na habitual miscarriage kana nene anene hamuno aiba ogera weight nene cia thukia hormone cia muthuri uguo he maundu maingi muno mangi tungetha gutigithukania mundu wagire ka mbere na mundu wagi utahota kugia ga keri tukiambiria no horo wa infertility ya keri oko ni jonde marikaga noti togo horo wa secondary infertility tukwajeria na kuria tiriri causes koguo na haturariria mundu ni agite kana ka mbere no gwethaga keri thina na toginya kone ga keri mundu wina twana no gakaga yes you know togwa ne secondary infertility kana second degree infertility primary infertility ni riko primary infertility mundu atiriri no ahika mwina muthuru akure mwathie gikeno kia mucii muthuri ndatumira ndawa yothe mutumia ndatumira family planning yothe na mwikarite for more than 6 months ginya mwaka umwe mwethaga kana na mutumia unotuwega atagutumira ndawa ya gubanga uciari wanyita na makoni marakomania hamwe na ni maretha kana milita da tumagiaga twaje ko mashuku ni maguru guthi kuona ndagitari majiku atiriri nituikarite gikaro ni na muthuri wako wai na mutumia wako wai na tutihotete guteithikana kana na thuri manotu wega muno haha ti mutumia wagaga mwana tondu athuri ingi matietikagira ni nywere ona ndio moka thibitari nguka kuria witu ni ukora ni mutumia ukaga kuga ehe ndirohanda kana muthuri ukaga guthitanga mutumia wakwa ndarohanda tondu athuri matitikirite ni makorwo na mathina tamacio so hindi oikarite kiko ine mieri itatu guthi na mbereri ucio no tugaga we first degree infertility kana primary infertility ruto kereria ira date dio muthi ni mundu uretha kana ga keri kana ga gatatu na ndaragia cirehagwo ni kindu kia mbere mundu ucio no ahingane mikiha ya uciari yatumiguaga ni tubal occlusion kana kuhingana kana tubal blockage neo fallopian hingana mikiha ya uciari tuki understand ciga cia uciari cia mutumia ari ni kuri matumbe the ovary ni kuri fallopian tube kana mikiha iri itagwo fallopian tube kuma ho ni hari uterus yatumita nyugu kuma ho ni hari cervix ni tuga ni ogigo ya uciari na hange ni hari guku jere ucio tumitaga janene the vagina ciothe no ginya cikoci intact no ginya okoro itumbe ni ramachua omweri no ginya okoro mikiha yake ya uciari ni natwara na njira njega ndiri handu ihinganite no ginya okoro uterus yaku ni rethugunda omweri endometrial cells kana lining ya uterus ni raiba wega omweri nigetha kuhari haria mwana ungiohanda haria mwana angikurira cervix yaku no ginya ko competent cervix competent kuga atiriri ndihingukite ndire loose nyamutitaga loose cervical os kana incompetent cervix kana cervix itangihota ku hold koguo nyungu ya mwana no nginya korwo no ihote kunyita mwana no ihote ukurira mwana ku thiini gutari na kihingisha o giothe na no nginya cervix yaku ko njega na no nginya ukorwo na janene njega no nginya ko githie gikoine gia kihiko hangigiaga na ngajambe gutinie hanini koguo ri kwena mathina meri mundu kwaga kugia na kwi uragia kaga kunyita kiria nyungu-ini ya mwana koguo kauma koguo ni mathina meri no ni makonainie yes tuga itumbe no nginya reka machua uguo no nginya akona ovaries njega hangigia na gathina thiini wa itumbe-ini ucio mundu ena gathina no agenya mucitago PCOS polycystic ovarian syndrome kana andu ngimacita cyst uguo mundu ucio no akalemagwo ni guthie ovulation ni ria tugaga ati itumbe riaku ni ria thugundwo na ni ria machua wega rietereire conception kana mbegu ya muthuri ukihau nigetha mutumia ucio kiatia ohenda uguo no nginya itumbe rikone rirarekererio omweri hangigia mathina maitumbe-ini ri maria tugaga twameta cyst ri no korwo mutumia ucio ni araruta hormone nyingi muno cia muthuri ya twitaga testosterone kana male androgen hormone igatuma hakorwo handu haitumbe ko machuaga ri wakora ni haragia mai kana follicles yako cie nyingi tukauga ni ciranyihanyihia the ovarian reserve kana ikomberia mai ri aria matumbe ri likanyihanyihio ni mai macio tukuga mutumia ucio ni agia cyst kana tuibo thiini wa matumbe niho mundu athia cyst atiri we no agia heho matumbe maku mena heho kana matumbe maku ni manyinyi tondu ni other man language iyo niyo uguka kwenda gitari angihutaria ndata guthi kwira PCOS ri no ni mai ni tumbire na mai ni haria hakoragwo follicles haria matumbe maikaraga haka occupy ni mai to mai tuga ni fluid filled sacs kana tunya turorwa matumbe mo no ni mai to mai tukanyihanyihia the ovarian reserve kana haria matumbe maikarare hakanyihanyiha ho ni horakora mutumia ni aradire muno
gwika kindu ta ovulation ni rĩrĩa maĩ nĩ riumaga hau ntarĩrĩ nĩtũ maĩ ũguo tũtirauma tũimbo tũu twa maĩ kũrĩa tũtigete tũtũkorwo tũkĩruta matumbĩ ũguo nĩ ũkoraga mũtumia na ikara nginya mĩeri 6 koguo na njĩra nguhĩ nĩtuge nĩ ta kamũhuko gaka kena matumbĩ marĩa mega no hen mangĩ moka moru mahana maĩ rĩu maĩ marahinyĩrĩria tũtũ mega rĩrĩa rĩkarega kuma mũndũ ũcio agaikara ũkora mũndũ nĩ ara-ovulate maita merĩ mwaka wakora mũndũ nĩ ara-ovulate nginya ita rĩmwe mwaka na wakora mũndũ nĩ araga nginya tondũ tũtũ maĩ tũ nĩ tũragirĩrĩria rĩrĩa rĩega rĩke atĩa machue o mweri na mũtumia no ti wega mũtumia o wothe agĩciarwo aciaragwo na matumbĩ make mothe ũguo ikoro nĩ makona maingĩ nĩ makome maingĩ no kwĩna mũtumia ũgĩkorwo ahethwo nĩ ngai kana kamwe kwĩ ũkorwo ahethwo nĩ ngai twana tatũ kana tũna ũguo ũngĩruta ũkĩmenyera gũkorwo atĩ nĩweka abortion thikũ-inĩ cia mbere na ndũyũ ũhethwo nĩ ngai ciana cigana mũtumia ndaciarithagia matumbĩ ta mũthuri make no kũmachua mamachuaga ũguo matikũraga mangĩ ũguo ũngĩnina marĩa kana ũngĩ-exhaust marĩa wĩna marĩa ũhetwo nĩ ngai ndũngĩhota kũgĩa ciana ingĩ ona ũngĩkorwo wanaruta nda ta 3 kana 4 ũcoke nĩwetha mwana ũngĩ wage tũkore matumbĩ maku nĩ mathirire gũtirĩ na ũndũ ũngĩka ona ũgakora ndagĩtarĩ ngĩco ũmenye ũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩteithĩka matumbĩ maku maciarithio tacokera hau rĩngĩ koguo matumbĩ ma mũtumia rĩ me harĩa rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkongerereka ũguo aciarirwo namo nĩmo no kũmachua mamachuaga mothe matingĩtuĩka twana no matuĩke twana kwĩna chances no ũtingĩhotekeka no nĩ chances icio nĩ nini mũno no tũrauga atĩrĩrĩ mũtumia amenyere matumbĩ make ũrĩa akũmatũmĩra tondũ ũngĩthũkangia maingĩ mũno ũmenye ndũĩ ũhetwo maigana ũguo ndũĩ ũngĩgĩa ciana cigana ũguo ti ta ma mũthuri mbeũ ciake ciarithagio o thutha wa mathaa 72 ciaciarwo ci in millions nĩ kĩganda kĩnene gĩtũraga gĩthiaga na mbere o ũrĩa ciatũmĩka mbegũ icio cia mũthuri noguo ciarithagio nyingĩ icio nĩ ũhoro wa ovulation ũguo kwĩ andũ makoragwo matarĩ na mathĩna maingĩ mathiaga makerwo mationekaga thĩna no akoneka cyst kana ena maĩ thĩinĩ wa matumbĩ make na kwĩna ndariri angĩkĩona hena mathĩna tugaga mũndũ nĩ mũtumia nĩ atuĩkaga hairy wakora mũtumia nĩ anjĩ gũkorwo akoneka ena nderu ũngĩ nĩ anjĩ kũgĩa njuĩrĩ kũndũ guothe nginya mwĩrĩ wake na atuĩka hairy nĩ anjĩ gũkorwo na kaũndũ wa ũthuri nĩ ahuana tarĩ mũthuri period ciake nĩ ciakorwo rĩngĩ ci nyingĩ mũno nĩ akorwo mũndũ ũcio cina ruo na mauta macio ũguo ũcio nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna nyamũ cio tũreta PCOS kana polycystic ovarian syndrome ĩyo nĩ ya mbere nyingĩ kuma hau nĩ harĩ mĩkiha nayo ĩngĩgĩa na thĩna mũcio no agĩaga thĩna tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũkiha no nginya itumbĩ rĩa mũthuri na rĩa mũtumia rĩcamanĩrie thĩinĩ wa fallopian tube na mĩkiha no nginya ĩkorwo mĩhingũku wega ĩtarĩ na gathĩna hangĩgĩa thĩna wa mĩkiha ĩyo rĩ kana gatagatĩ ka mĩkiha ĩyo angĩgĩa kanyamũ ta adhesion kana scar tissues kĩndũ ta kĩrema kana hangĩgĩa kĩronda hau thĩinĩ kana hangĩgĩa maĩ thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo tarĩu andũ aingĩ arĩa managĩa mĩrimũ ta ya STI mũno nyamũ tũtaga chlamydia na gonorrhea ũgĩkora mũndũ wanagĩa STI gũkorwo wanagĩa mĩrimũ ya kũhotanio kĩmwĩrĩ ya kahinda karaya ũkaga kũrigitwo na njĩra njega kĩronda kĩu kana inflammation icio kana infection icio nĩ cithiaga thĩinĩ wa mĩkiha ya ũciari ĩgathondeka maĩ tũmetaga hydrosalpinx kamũkiha gakagĩa na atĩa nĩ kambairũ ga thĩinĩ rĩ kambairũ ga thĩinĩ rĩ mũkiha ũhuana ũguo hau nĩ itumbĩ rĩgeragĩra mũkiha-inĩ ũcio rĩ hangĩgĩa kĩronda tuge no wagĩa hau rangi ũgeraga wa mbairũ tuge no wagĩa STI mũno chlamydia na gonorrhea tondũ nyingĩ icio nacio citipresentaga na ndariri tarĩu mũthĩ andũ aingĩ matiũĩ chlamydia na is the most common STI tondũ ndipresentaga na ndariri thikũ-inĩ cia mbere nĩ ikaraga nginya mĩaka ĩtarĩ wona ndariri aingĩ mamenyaga mena yo maga ciana ũguo ĩngĩkinya ĩingĩre mĩkiha-inĩ yaku rĩ no ĩthondeke kĩronda kana kĩroruha thĩinĩ wa mũkiha waku yathondeka kĩroruha thĩinĩ wa mũkiha ũcio waku rĩ hakagĩagĩa tũmaĩ mũkiha ũcio ũkahingana no hingane mĩkiha yerĩ kana ũhingane ũmwe kana ũmwe ũhingane biũ ũmwe ũhingane hanini hĩndĩ ya ũcio wahingana hanini twanjĩrĩ ũcio wahingana hanini rĩ na nĩ hagĩa maĩ hau thĩinĩ rĩ nĩ kuga gabegũ ka mũthuri rĩ no goke hau gatigaitaga space kanini kehinyanĩrĩri kaingĩre muono wa itumbĩ na mũtumia ohenda karuge rĩrĩ ndĩraimagine atĩrĩrĩ nĩ mũberethi wĩhingĩte no haima nĩ gathundo kaimbĩrĩirie rĩu koguo gabegũ gakoke kahĩtũke gathiĩ na kũrĩa gwa itumbĩ rĩkoragwo mwena ũyũ na gathiĩ na gafatalize rĩ cikaneneha ũguo citingĩcokera harĩa inenehe gũkĩra rĩu kamũbaibũ gakĩrĩa karima kau hau hakũhinganĩte hanini ũguo implantation ndĩgũ-take place thĩinĩ wa uterus na niho umenye conception ya take place thĩinĩ wa mũkiha itumbĩ rĩikũrũkaga wega nginya uterus thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na nyũngũ ya mwana ĩhuana ta nyũngũ ĩno ya gĩtheri ya tene gatumbĩ kaigana atĩa gatumbĩ nĩ kanini nĩ microscopic gakuo na kĩgeno na maitho na gabegũ ka mũndũ ũmwe nako no kanyamũ gatangĩona na maitho no cianyitana gathondeka kanyamũ kanini no nĩ kanyamũ kangĩoneka
uguo ni ha ukinya handu shida mu ni gucokera haria ha kuhinganite hanini tareke andu mambe manyite haha na fego kaima ka mudrumeri na itubirire ria rekio ri na fego ka ginya haria itubirire ria mutumia ri kwagiriria haria itubirire hakuina ovary kire ga fallopian tube kaigana atia fallopian ta centimeter nini mo tikaraihu uguo kama kuma haria uterus iri ginya haria itubirire ni handu hakuhi muno no umenye hange hingana uguo ndakwira no akoe partially blocked haiganite hanini gafego kage hota go swim torokena maadasho na uthiga swimite gathi mweno uyu conception ya take place thini wa mukiho ucio ikure mo gucokera uguo tubende tuka trapped kana ni kiaje kuneneha rumenya ni kaje na ni karakura uguo ni gati gucoka haria uguo kona mukiha no wage ikakonya mwetiraga nda ya mukiha kana ectopic pregnancy ndanyita riu mundu akagia nda ya mukiha nda ya mukiha agira haure it's a medical emergency no yurage mundu ni kindu kingikuraga na mukiha ucio ni uturikaga ni rapchaga ugaturika ukagia na internal bleeding na no icungiria mutumia ucio gukua uguo ni kindu dangerous muno uguo ni kio njiraga andu horo wa STI ukiga STI utiga no warigitwo na njira njaga na iko wanagia STI utanamba guthie kwa njeri kuhanda aborore mathina maria maikoro membere iyo magituma wekatia ukagia ectopic pregnancy nyingi mundu ucio wakorwo mukio ucio wake no waturika kana athie eco surgery mukio ucio warutwo ri atigana mukio hoyo umwe ku ni kuga atiriri mundu ucio wagite ectopic pregnancy kana nda ya mukiha ri ena hatikaini ya kwaga mwana tondu mukio ringi naguo ucio ngi next naguo ringi no wahingite biu kana naguo uhingite otoyu hanini ugu hatikaini ya kugia ndege ya mukia oteyo ya mbere kogo kamukia ka mundu mutumia no agie mwana iko mukia hamwe na mundu raruta ni raruta wira uiko ucio ngi no raruta wira ni ugukorwo ukihanda na njira njega no chances are mukiho ucio ni uhingite otoria kana ni uhingite fiu mbego ya mundurume decide ga guthie fallopian ya mwana kana fallopian chances ni ngai ni chances ugu no kore mundu ndarohanda nena mukiho muneri ni mwega na ndohaganda todo bego no ire decide no ire yo ngai ucio science how it science ucio ni undu wa ngai big director egera mwana uyu ngi uti mundu ngimira ati ni left ni ituagira matua ni ituagira bono ria guthie ugu ni kuga atiriri atumia ngire njo makuru ucio mugi atiriri ni ndagitari ri ndekirwo ectopic pregnancy ngenda na ectopic pregnancy na niyo ya mukiha na ni ya mukiha na ni arutirwo na mukiho ndarorokirwo ni mwega no ndio haganda kogo bego ya mudromero mena akeri na no ikoro bego ya mudromero uyu ira decide na ya mudromero ngi decide mwana uyu icio maundu ma chances ndungi wate ni mudromero yake thia na ku icio maundu ma chances nyingi undu mundu agu ni kunyitania atiriri mukiho ucio nyingi naguo no ukorwo uhingite ugu andu ingi ni akora magia infertility yake ri na riri ni agire ectopic pregnancy no ndaragia nda ingi ugu ucio no tuge na kenake ena secondary infertility tondu wa ectopic pregnancy na mukio gyo kwa ni muhingo hau no anyita nikanda me clear rugo nikio ndenda nugetha ukanyita na ningunyitira ho umenya ugia kunyita na mwira ndanda nyita ugu no anyita ate icon wa gitenda ya mukiha hindi wengi wi hatikaini ya kuyanda ya mukiha ingi no menya na mukiha umwe utigarite ugu ni kuga ugigege ya mukiha mikiha yaku ne katia ni athira ugu horo ugu no style no atwika mundu tangotha kuhanda ingiri kumania na hau ucio ni horo wa kuhingana mikiha uhoro wa ectopic pregnancy mundu ucio wina PID etagwo pelvic inflammatory disease kuhinga mukiha he maundu mangi angimona no akoragwo ringi ni akoragwo na nyamu etagwo chronic pelvic pain kana uturagwo ni mugongo na nda yake nda hingo ciothe na atumia ingi tha ici mathore ku mathira ma mugongo nda yake nda gutura kuigua kuguru kumwe ta kuracomoka kuigua hingo ciothe hena giko kirauma discharge na kihera kiuru muno andu ingi makoragwo makigua ruo hindi ya ria ndasho mundu bleeda hindi ya mandasho mundu koragwo ena ruo ruingi ginya ndika ni unaona mundu uraturwo ni hindi ya kaida ka mweri ginya akaringika mundu koragwo ati ginya ndangihota guthi ginya wira ginya kirathi tondu wa ukorwo ni aturwo ni periods uguo ukigia PID no ithoreke kirema scar tissues kana adhesion thini wa uterus yaku reke gutaria na njira huthu yes no ite cia sofa cia koragwo guo tene ciageragwo tufungo sofa ni ruo ruri haure ni ruo endometrium ni ruo lining ya uterus hau hega fugo kaure niho infection yaku yathondekire kirema inde wagire STI yaku igithie githondeka kironda gia kiahonari igitigaria scar yatigara haure ugitwa kuruta ngothio yake tikiu gia kure ku kwina button icio kana kwina ifungo icio ri nigo kure makuma ndika no anyita icio ni scar tissue uwendo period uranyita umenya period higo cio cimomokaga higo ciothe otogu ikaruta ngothio ikiuma ri ku kwina adhesion icio ikona pain mukaigwa mundu akiwa ndaigwa tandiragucanio thini wa nda yakwa hindi ya periods kuigwa mundu akiuga ginya cio mana makumburu kuigwa mundu akiuga periods ciakwa ni ndagitari nyo ndikimenya horo wacio tondu ciambaga kuma discharge then ndaikaranga wakora
ni ciraji kuma na kwira angĩ magĩa na flow njoru muno yakora period ciaingĩha muno na cina ruo ruingĩ muno na maũndũ macio magwĩthũa njĩra ya ũciari na no agĩkĩra njĩra ya ũciari na hĩndĩ ya rĩandasho wakora mutumia ni arakaya muno na nĩ wega athuri makanyita rĩandasho reke andũ muthuri understand mutumia wake kana mbwĩre arauga nĩ mbu ya gĩkeno kana nĩ mbu ya pain ruo kwina mundu igua ruo nyamu tutaga dyspareunia wakora mundu ena ruo ruingi na muthuri nake arecia njambari ni kugeria ugeria ni warutire wira mwegai no nake mutumia githi arauga mbu ya ruo ni ruo araigua na nikinya handu gatwa mutumia agenya mwitagwo female sexual arousal disorder ati mutumia ginya ni age anxiety ni ajigwitigira ginya ria ndasho muci ucio ndarenda muthuru wake hakuhe nake tondu wa ruo ruria ageragira hindi yake hindi ya mandasho hindi yo wina PID yo ri kana wina infection icio ri ni kwina pH iguru muno kana kwina ugagatu muingi muno wa mai macio makoragwo thini wa mutumia ugu hindi ya mbego ya muthuri ya kinya ku ka base kali akoragwo wekuanite nako ni gakunya ka neutralize ne acid area na mbego icio cia environment njega ugu cia survive tondu ugagatu uria weko we mutumia ini uyu kogo tuona thina no korwo ni mutumia na ni njira yake ya kuma haria heitumbe ginya njira no wa njira ya haria kana kariuka kwinyitirira ona gatweka itumbe ria camania na ria mutumia haya inake mundu mena korwo na thina no uragiria no uratuma mutumia yake kuhanda yake ri gweria ni 50-50 ugu ni kuga atiriri muthuri ni ari condition ciake muthuri ni ari njira ciake cia uciari kuma testicles epididymis vas deferens urethra prostate gland seminal vessel na ejaculatory ducts hau ni haria icio ni njira cia muthuri cio ciari cia muthuri na no nginya kona hormone ya bata muno itagwo testosterone thini wa brain ya muthuri ri mwena wa iguru na mwena wa thi hena glands ya hypothalamus na pituitary glands icio nicio citrigaga nicio ciheana kuma maitho-ini wona igatuma brain igatuma chemical itaga neurotransmitter gathi gakaginya guria janene gakera muthuri atiriri ni tuona mutumia na muikio ni agenia abai hamai tondu kwina ageni na kwigona guthia na mbere itwaririku mucio ni guthia na mbere na igogona tondu kena communication njega hata ina thina kugikorwo kuria andu aria maraheo communication ni athayuri haya test coin hinya wa mundu mehele uthondekagirwo testosterone ya muthuri ndiriho kana tijiganu kana tijiganu ri ni ha gutuma muthuri ucio agegwata kwarahuka na njira njega no kurithia wa mbegu wayo kwa we mwega spermatogenesis ya muthuri ayo katia kwa bei na njira njega he maundu condition iria cingituma muthuri ucio eke atia age mathina macio kindu kia mbere kanyamu tutaga varicocele muthuri ukorwo ena mai kana tumikiha twake tuibite wakora mikiha ya muthuri ni kuiba negi yakorwo etuguhireire okora mundu mikia yake negwa ina ruo na neona mikia yake kule testicle-ini thini kana scrotum ina akora na mikia ibete muno na ina pain hena kageta tutitaga hydrocele mai kugia thini wa testicle wakora hena mai no kone parcels no kone infection yageire maundu macio mai macio magia haria ni maguthukia furo ya thakame na njira njega ukwa kwa ndathi na njira njega na temperature ya kundu kuu ni gucenjia njoro gyo ngerikano hindi ya ndakutarageria horo wa jana ni yendaga togire no nginya iri koragwo na temperature ithi hanini ukira temperature ya mwiri na nikyo koraga muthuri ni akoragwo na scrotum ya muthuri ri ni koragwo ithondeketwo na muscles very special very unique muscles twita cremasters uria cikaga ri ciigwa rugari ri ni gusaga wako ukora hindi ya muthuri nake hindi egete kukuru kwina rugari no mahanga iko na maporomoko wako na cirathaka cigitaha ki cigitaha heho nyingi hindi iria kwina heho cigacokanirira cigicoka wikatia gucoka mwini gatha cigacoka rugari nigetha ikahota kuregulate temperature kuringana hari uri na niho njiraga athuri matige guikara rugari-ini muno don't cook your balls ndugacige handu hena rugari na ucio no ndungibeo internet mundu utaga wira ukwirite horo wa bakery mundu utaga wira kitchen mundu tukoraga nene twari ngari mahinda thafari ndaihu andu amekera nguo nyingi mundu boda boda na tutacio na actually nikyo koraga nginya athuri aingi aria matwaraga truck drivers ni makiusagwo muno ni atumia ao na ndari atumia athuri matigire kubana uguo orocio wao korwo ati nweciria muthura kunia robana tondu mandasho make ni mathiete thiri no kore ngiatinda kitchen kundu kule temperature ciguru muno oko rege truck driver ureci rege sari na muhiki no gena uko morogoro ginako na tiguo kuri tondu agutwara ngari ikarathi kahinda karaya ri rugari ucio wothe ni ukuhiuhia gento cia kana njira ciake cia uciari na muthuri ucio mandasho make magwagwe no kuciarithania wa mbegu ijo gureta spermatogenesis ukoro ugicoka thi na mundu ucio yake ate age mathina haya mbegu ici gukoro itire na hinya maundu make mothe ni mega no mbegu iria raithie ri ndire na hinya na ndingeta ginya go fertilize haria quality ya mbegu na numbers ya mbegu na wagi wa mbegu tondu no hau na gikuria kiega muno njoro goria haya ni kuri mathina metagwo oligospermia kana low sperm count
ati werwo wina milioni 5 sperm count per 1 ml na werwo ati tijiganu ukarigwa ati na kare fatarania kamweli ni kirafatara ngoro na millions mudurume wa kawaida ni yagu ukorwo na more than 39 million sperm count per 1 ml ati hario itata angota ukorwo na makiria ma 39 million no cikocijega muno na cithie na mbere muno tene ungirora research ya cigitwo ni ati athuri terere makoragwo na nginya 200 million sperm count guys on average manakinya 40 aria meno mo manoka tondu wa nginya lifestyle changes nginya ngura turekira wikira wakora mundu ohete ayekira furua ya thiini ya twita kamunyi wa munyinyi ayekira kinyatha kirengetwo ayekira kuyohania muno kurugana kuguothe na riu tuikara okuwa kwa munikari office-ini laptop kaigira hoguo rugari ucio maundu macio mundu aruta wira kiganda-ini kundu kwina rugari mwingi chemicals nyingi maundu macio mothe no ngiatupite wira ucio urakwa ni uranyihanyihia ukurithia wa mbegu cia muthuri na maundu macio iyo ni nyamu itagwo oligospermia kana low sperm count kindu gia kere ni nyamu itagwo azoospermia kana lack of sperm count ati hena zero sperm count ati jamba irathi igakuvia kwayo ikarima mafuti matano na okore kuhota kurima macio no ku ona ndirikaga toro muci mwana ni agire no jamba tondu ina mandasho wega ri na ndirona teragwa ri igeciria ati nogu ingihota guciarithia kana nogu ingihota guciarithia mbegu ciayo cia uciari kana nogu ingihota kuhe mutumia yani mbegu iria narutitire na hinya no ciko stay na hinya ka stay jiganu kana akorwo ndari zero sperm count ekuruta ke akuruta nyamu itagwo semen like gutariri hard oya mundu joge thini wa testicle kana thini wa gorofu ici ya muthurire hau niho hinya wa muthuri ukura kana sperm niho cikuragirio kuma ucia kuriore cikaiuka nyamu itagwo epididymis gakaike hau na koiro oguo kono koigo immature sperms nigetha cimachuire hau during ejaculation kamukia getagwo vas deferens ko twiriri tukashikuwa no takala kama mutumia getagwo fallopian tube na ko muthuri getagwo vas deferens kaka shira shikuwa gastora wega chiko cha mani roundabout ini etagwo prostate prostate leo riwe eno muthiori eyo guy ya muthiori ne guy is a roundabout ikora hau thini hau no hari korwo na ejaculatory duct na seminal vessel gafaifu gasemino vessel niko kare ruta semen gacoke kongerwo mai mama ndashu ni nyamu egwitwo the prostate gland muthiori gae ya muthiori mai macio makari juvenate makamiongera hinya na mandashu maingi muno heyo kashikagera handu hage gakae kange hau uguo gakuruta fluid ya collaborate cika umashina rugari mwingi muno hinya mwingi muno karuga chwa tondu wake tociogerwo mandashu ini hare heke hare semino vessel na the prostate gland from there hagiana any blockage gatagati-ini ka vas deferens na he prostate gland mundu ni wage STI kula mundu ni agire STI chakaita karaihu agikorwo ndari ekate cigethi cikihinga otoria ya mutumia ihingire hindi wenge no kwagire infection iyo cia hingari mbegu ya muthuri ndehota gukira uguo kiria araruta no stire thina cia hingirio na guku ate stire uma na kuria mwene hota guciobsob no cio gathia uguo stire kona thina cia tawo cia tigwo na ku no gukora mundu ko vasectomy kana mundu wa hingo muthuri wa thuri meka family planning weko vasectomy ri niciumaga no ciaithagio no ciumaga uguo ati undu cieka ku mwene ucio obsobaga na wathi na mbere wega uguo muthuri ukiri rutaga o mai maria marauma hare he seminal vessel na prostate gland macio no mo rutaga na agetia muno akauga ni ndejamba itura na kaiga mutumia yake niwe wina thina ona kiuga na kiuga atakuga ni ukufia gwakwa ngufagia guku ni maga matanda tunia na ndirikaga oritwa ri ni njugaga na thwe ingi mana hene katondu ringi ana heni uguo mutumia agagya confidence akacoka akagya kana na hokwa ndagite mutumia ungi nake kana ni wewe wako notakata no taragya kana then heka undu kangi henya witagwo retrograde ejaculation retrograde ni gucoka na thutha na andu magya nyamu citagwo blank ejaculate ati muthuri ri ni onaga we ni thaya wega ni athi kuria ni arema mafuti fiu no kiria kirauma nanja hatire kindu kionekire tondu tugire semen ni yonekaga mai macio ni monekaga no haha thini wa prostate hakorwo mwena wa ni hokoraga riri muthuri ri hindi ari ndasho iniri ndangihota guthie kahinda kanini ndasho ini tondu mwena ucio ni muhinge uri uhingirwo mwena wa vas deferens ujire hale roundabout ri no hari gania mathugumo na mbegu ni ta traffic nitatuge hari uguo ntuge guthiaga ukumana keno no gya kumana ukumuranga wakinya hau roundabout ini ikambe kahingiria mwena wa burada ikareka cia keno cigwo Nairobi
ekahigiria mwena uyu ekahigia traffic ya mwena uriku ya mwena uyu no akinya handu hagie gathina kana githagathaga uringi mundu ena kasajali kwenda mundu anagia cukari kwenda mundu anagia kaundu gathukania chemistry yo no hingani ucio wa kiria kiu wakora handu haguka ciukite Nairobi ri cia Murang'a cioka cigathie na Nyeri yo tumetaga retrograde na Nyeri niko tuge nikuo kwina blada cioka thungi-ini ya mathugumo wakora mundu auga ni ndagitari nto kwana mutumia akoi na ni njigua ndarikia no uthie kindu kiumaga icio dry ejaculate niko coka ya hura roundabout ya coka na kuria kumite kana kundu kungi yathi kuma prostate ni ri hau roundabout ni yo ri handu ha gucoka cioma Murang'a rothi Nairobi ri cia coka na Nyeri niko tuge nikuo blada ri uguo cigacoka tukameta retrograde ejaculation kana branks yani mundu cio kindu aruta hindi o mundu coka rucio akauga ati ndagitari ni rucine ndokira ri mathugumo makoma gwana kemira mage mahota me white uguo mage mahota mena hinya wa udrume eta mena spams icio tondu waki tondu mbego icio cikiria thiini wa brada ri nicio ru cigucoka kubara mathugumo rucine. Secondly ona mona iguaga pain mona kwira ndagitari ni ndarikia njigua nda yake nda yaturira ha kianda ndio kana ntau choroge iyo etagwo retrograde ejaculation uguo muthuri kuga ati ena infertility ni kaundu keho nyingi hene ndungi uikona nyamu itagwo erectile dysfunction we muthuri ati we muthuri madasho maku ni macokire thi for you to impregnate nigetha we utume mutumia waku ohedari no nginya ukorwo na njira ya ku deposit hinya ucio waku thini wa mutumia nwanyita ndanyita uguo ukorwo we madasho maku matire hori kana we mukufirie waku nduri mwega kana reke ura magamaira mutago premature ejaculation ati mundu ucio onaga mutumia no ne hariirio agithi kuhura hodi ucio ri ahuruka okora jamba ne agate ne ari ne ahuruka na riu no ikihuruthiirwe iketelo kana guyukira uguo okora mundu ucio ndanahota ku deposit no nginya singe deposit na singehota ku deposit ore si deposit na hau thina thiini kurigiriria kitagwo sperm discharge na watumia nake mundu ni ahorere eterere cikare tio ukere utagere tuguthukite ati jabari ari kira ukaguthuka bafu akwanishikia atia discharge ni ciumire we mutumia no agu ugetha kana ri ugetha kana ndogu rukorwo ati wewe gikaro ine icingi cia rago kwanga agawe chura boga agacuna what ni kifo cha mende eko we mutumia horera jamba yarikia koma leke process ka ugathi kahora tiga murugarugo muingi ati ni kuringia twenda kuingira bafu relax pale horera we hau uguo nigetha undu ucio uthie na njira njega. Secondly kana urongo wa muthuri nake no nginya akorwo nake mbegu ciake cio kugurite ni nini kana ni nyingi no nginya ukorwo atari na style no gagatu no cikorwo cina pH ikirite no nginya cikorwo na morphology kana shape njega no nginya ikorwo na kamutingwe no nginya ikorwo na kamutwe kega na no nginya ciote gu survive na gu swim no nginya cikorwo cikiota guthie kana gu swim na njira njega uguo hindi ya mundu ucio akora thiku ndagitari he ni ufata ku seminarisis uguo thikorwo ki uguo thikorwo riri wina cigana in millions ciena wina pH igana atia no nginya ciko na pH njega ya kindu allowed 8.0 iyo ni pH tari gagatu no ngikora ati cikinye nginya pH 5 ucio ni gagatu ni acid uguo kundu kucitikota gusurvive na njira njega uguo ni ciguciarithio cigakwira in that process then mundu ucio no nginya akorwo ni hotete gukorwo okorwo enda gukomba ni muthura na muko tunaga thina gaku handa ndugeciragia ati mukufirie muingi niguo ina bata ati macimba maingi ni mumena bata no aguo ni gutumira mutaramu waku wa afya aguteithia riri gutarathiku akwire ati mutumia waku ni onekete na ndara thina muingi na onekete ndwina thina muingi muno uguo ni mubata guteithiririo ni ndagitari amwire ni thiko-ini iri kumwaguo ni kurora no tijabe gate ya migwe na ngi mana ukuguyo cina ukuthutha mundu ni amenye mundu ni understand hiri ro handa understand niri na niha na ni atia. Thank you muno riu ona tutinata kuya ciuria koguo no gugwita muthenya ungi na tuote gucoka tondu ciuria cia ni nyingi muno no kiria ngwenda ndona ki common muno hindi turari no ndirarora haha mwiritu mutumia age mwana ri ni agire kwena kahinda ka mweri akiongithia aje maraiga mationaga riu mararigwo ni atia leke ndi understand ni tondu uhoro wa hormones iyo ni family planning ene jaga ya Ngai na nikyo koraga mundu agretain placenta kana rege jogu yage kuma mundu ucio iria ni rekaga utaigwa ng'ombe ati ani ari ngathogia ngade na ruta iria tondu ni kwamenya kada gwi kindu hormones cia the female sex hormone the progesterone and estrogen ugiora nicio citumaga mutumia ndakambe kuruta iria na nikyo koraga ng'ombe yongithia kana mundu ongithia muno rithia alicoka agicoka ohenda iria rikarengeka
toro hormone nicio ngerereka uguo angikorwo ni arongithia na njira njega ri kwina ingi batona kahinda kao na ovulation ndithia na mbere tondu wa hormone itago prolactin ni female yaku breastfeed uguo ungikorwo exclusively breastfeeding ate urongithia pio nduratiga for 6 months no wae kuona kahinda gaku na no wae ku ovulate na no wae kinya kuhanda ungiongithia na njira njega for 6 months na niyo andu njiraga ate yo ni family planning ira njega ongithia na njira njega wakinya meri thanda tuhakangi tuthie tuhetha twana tuingi nyenda mundu ungihota kwa tuingi uti mundu ungikiria matumbe maria ahetwo ni Ngai atu ugipiukirie mesha wa after 6 months ungithitie we ko haringi that's gapping is enough he mundu ranjira renda namba yaku na namba yaku ni njui ni huthu mundu gwada namba yako ya thimu ita Ugeshwa wa Boy wa Better Health Kayole Masimba na namba yako ya thimu ni 0718 10 10 shokera ringi 0718 10 ni nyamba huthu muno na ndamenyire off head ona miwe niki gitumaga sperm is peel off hiyo ni twamita sperm discharge mutumia ithe ndurenda kuhanda muiretu uyu tia kurugaruga muno warikirio abo horere hau tia kurugaruga ndu tondu wa gravity no nginya singe peel off mundu anjira atiriri hindi ria mundurume arenda gucimba ri naigwe kwenda guthi bata munini mundurume ndwagirire atagikata kohena thina atakohenaga thina ngwirie ntaraunda about ndakuhe example na gucoka example yo ringi nyire ni ho branda na test cause ni Murang'a Nairobi ni kuo yure thira ira kurutira nja wanyita nyire na Nairobi ciothe ciroka Nairobi no nyire ni ku mathugumo marauma na yo mbegu ikuma Murang'a cire maria keno muthigari ni ahingaga cikiuma na keno hindi ari andashu na ekohiga mathugumo ekohiga muna mathugumo ciuka cia na keno cia Murang'a ciuka cithiete no uguo ndereba uyu gutiri hindi angikorwa arenda guthie Nairobi aigua arenda gucokio nyiri hindi ria iyo niyo etwo retrograde ejaculation ate muthuri ni atua kurikia na igua ni arikia giti kindu kionekana nja guti kindu yoka Nairobi person ndina kinya Nairobi yacoka na nyiri ku ni ku brandere etwo retrograde ejaculation no mutumia ri ni iguaga atumia ingi hawa kinya mari fieo mutumia uga ndagitari hindi ari ndacuri jigua ni ta nguthuguma na ku ni kuhingiriria kiundu kibata muno gitagwo squatting hindi mutumia aigua ni akena muno hindi okenete ko aca ni ngumatua hindi aigua ta kahinda kani mutumia tarekereria riu hindi ni urakena piu etagwo squatting na ibata muno tondu wa bathering gland ni ayobani wega muno mutumia psychological ni akena muno ni akinya ni mundu mukenu riu hindi aca ya botiria nguthuke haja ndogo athi kuria atie kindu kirauma tondu gitifata kumagira ekumagira guku kama Geshu amada ni muthe ndathoma muthe ndathoma muno mundu gwitwo Geshu nyina maundu ndiga makoragwo mekuo maundu no rukire ndona kiuria kina thina ni atumia gwithwa arume kuremwo ni kurikia ibuti arume kuigwa ruo arume magithii gucimba akaigwa ruo na kindu kingi ndona tugucokia ciuria hende tugukona tabarira nawe ri ni uhoro wa ucio mundu ni ageire kana na akigia kangi no ruto tugia tukiumaga ucio nicio ndona ni mathina ndona yes mani mundu naturiariria next time habitual miscarriage is very common kama wina kiuria kwenda mundu ari kirio ri relax ngiroma ciria ci hawa bakomoka wa kiria uka relax ni undu wa kugiriria discharge kugiriria kiria yo riu ri wa taragiria wega ati ciakinya keno kabo kahiga cia mwana o cia mono cia bei hetoka ta turirikanie ugwati wa njohi ici andu manyuaga hakinya ni njohi na kuonana na gucerana kirio by the way iyo ni cause emwe ya athuri aitu korwo rurire no kuhuka unyua njohi unyua thigara uri wa muguka unyua bangi andu bauga ati bangire ni ongagira mandasho no uhoro wa mane atiriri ni kuhenia ehenagia mundu ucio atena mandasho tiguo kuri ni nyihanyihagia ukurithia wa mbegu cia uciari unyua njohi naguo uragaga akiyo ni family planning ya athuri ungenda kugia family planning ya muthuri he mundu waku kanuthu no muhe muguka jaba yaku ni ya hore okori twana tarenda ri ucio ndungigiyokana na guciria katana igua mathina mani maingi muno mathina mani maingi muno ma andu micii kwaga mwana
mundu agite mwana ungimwira ni mumataragirio kamwira ni uthia kera mundu ru haha na tungigeria gutingotekeka ni mwira mundu ni mutaraga wega uria gwika etikire tondu kwaga mwana nga ni thina kengwire kwaga mbeca na kwaga mwana andu aingiro mapurify mage mbeca na niguo kwagire ikafu age mbeca woge mwana mundu ucio auka gwa kwataru auka haria Better Health Kayole okaga kwira ndagitari kengwire ni nginyete mwisho uyu inya ciara we ni amu nya ngingo-ini pressure sister cia you fast bad mena bara kuri we makenda ugie mwana kia hinya no mutumia ngo no understand ati kiru kia bene gike no giaku ndocio gitigana utia ukenia mundu ati we uraga ku depression no maundu maingi maria makoto methina okora mundu anathia ko surgery mundu anathia ko myomectomy akiruto fibroids because maundu mahuthite muno to ginya mundu eko maundu macio mothe to ginya ko surgery kuruto fibroids to ginya ko surgery kuruto kaiguro megiha kwina dawa gitumia maundu macio beke atia ugo thiko ici uhoro wa uguranirio wa maundu ma uciari ni umenyekete muno no nduge 90% ya maundu maria magiragia andu mohenda ni moikaine thenge na ni mamwe no mathondekwo most of them ni maundu mangihota gukoma makirigitwo na nituhota kumagita na njira igwe asante reka ithana kwira uge horo kitambe thimo noroge wa studio nigetha tucemanie na mundu gwitwo Michael Jenga mundu gwitwo Michael Jenga ona ndirakuona no haha muthira hiro nginya haria ndi ko hana atia gutirikana ni rucini rwega yes na ngakenio muno hau ni mundu wa mbui auga tuciarane ta mikorovea niguo rudo ndaigua nginya kuria fallopian tube nikugiaga kawimbo na nikugiaga na scar ni ndaigua tariria wega muno na no ndrona haha ona andu angi marathi na mbere na kuria ciuria ni ndaigua ungiorauga akejaculate akaruta thakame yes uhoro cio wa mandaco naguo ni urakorwo kiurio muno agwicio na muthenya ungi no mugakiaririria uhoro wigie gataga karume maranyua niguo ngoro ikahura ta baruni na ndramenya ni murariria uhoro wa wimbo no nicio tungiuga tumors na growth jagario cereto ria gikundaga no nyende unjire ndagitari atwire growth tungimithatia na gikuyu ni ma twina marigitari rucini rwo muthe ndagitari kinuthia eguku ni tuko tukiaraniria nake o tukorwo tuki o uria mwaka umukirikiria na ithu tuwerere mwena uyu ungi tutirithia hau hangi tuga rucini na kimuri tuthia tunyitanite uguo niguo thank you muno Michael Jenga wajira mwina ndagitari Stephen Ngige na ndagitari Stephen Ngige na ndagitari kinuthia Jenga ni tukorwo tukiaraniria nao na ndagitari Stephen Ngige by the way kuria thibitari maragwa ni adiraga muno na uhoro wa kuruta tumors kana uibocio ni agutwira niki kiratuma muno andu makorwo na tumors ici ige ndagitari kinuthia Jenga nake no gukorwo agitutwara thiini wa maundu matiganite megie ugima wa mwiri koguo twi haha na twi tayari na ungeithirie athuri acio muno thank you muno Michael nituguka kuria thutha wa mohoro maitu matha ithatu cio ni Michael Jenga mugukoro nake thiini wa tabarira yake murime na marigitari ugohoro tondu matha witu ni mathira mwirori wa Ino TV gatho cia mwanyu ko twi hakiro kio muthi gutwita tukari maundu macio twin light andu aitu na ndimere ngeco wa boya korwo Kayole handu etagwo Masimba stage ni kundorete digital aitu na namba yakwa thimu ngo mahete 0718 10 na ndimere ugo Michael Jenga gweta uhoro aka blue pill andu aitu tigana inako tia kukuo kigukenia mundu wangenia mundu wala kundu kumutiga gukuguo ugukua umutiga gukuguo na njamba iria cigugaga ngaki uguo reke ngwire we muthura ba wende we kiria wina kio nikio giaku oko ni ucio rwa team Kalungo ni etikirane gaku kau limanako oko urerwa ati wega mukufiri waku tumwega we mwire we wi sawa na uguo kiria ukufiria nikio giaku no tia ukenia mundu uyu urage tuabe tuyende asante sana kama uguo thengio ngeco wa wambui ni thaa ithatu ni hakone ndarikia wira waiga tuciarane ta mikorofia asante sana tujenge taifa Njoroge tathoma message ino na iriko ino ya Shiko kahora ndigira kwanirira ngeco wa mbui thome no kahora Shiko ni uko na Shiko hau Shiko aroria Shiko kanae Shiko no itikirio ndagitari okay kira shokerio ero shokerio ndagika imwe director ni ndare mo guthoma ya Shiko arume momoragia tere that size matters haria muthumia akenagira it's barely 2 inches ucio ngeno waganu ndio ndio tukokeria hau thank you muno tucokeria na mohoro maitu matha ira